Kwambĩrĩria thaa thita cia ũtukũ wa gũkĩa rũciũ, mathogora ma maguta nĩ megũkorwo magĩcenjia thutha wa komiconi ya gũthũrima mathogora ma hinya ũrĩa tũhũthĩraga gũkũ bũrũri-inĩ EPRA kũheana riboti ĩgiĩ mathogora merũ ma maguta. Kũringana na riboti ya EPRA, rita ĩmwe ya maguta ma betũrũ ĩgũkorwo ĩkiuma ciringi 192 na mang'otore 84 thutha wa gũikũrũkio na ciringi 1 harĩ o rita ĩmwe. Namo maguta ma tawa ma kuma ciringi 168 na mang'otore 86 harĩ o rita ĩmwe thutha wa thogora wamo gũikũrũkio na ciringi 1 na mang'otore 30 harĩ o rita ĩmwe. Naguo thogora wa maguta ma ndithũrũ nĩ ciringi 179 na mang'otore 18 harĩ o rita thutha wa thogora wamo gũikũrũkio na ciringi 1 na mang'otore 20. Mogarũrũku maya mekũrutithio wĩra nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Wanjirũ Meta Al Hakim, Inooro TV.